Asante sana ucio tagwo Jerry Thiga. Ndaigaga atiriri. Ati Ngai ndukone waturathima watwaramiria mihaka kai tukuma gwaku. God does not need that assurance. Ngai akoragwo na ni akoragwo akimenya. Ona angikune ni akoragwo akimenya uria gwikana kiuga kunenge. Ngai tikiriga. Aca ndugituika kiriga hari we. No. Yes. Nakuiguire muini ungeiga ari horo wa mirango. Yes, kwa sababu Mungu anajua. Ni akoragwo akimenya na tani akumenyete maundu maria we ureka na kiria arakurathima nakio na ni akoragwo akimenya no gaikara mitambo-ini tano wirire uria twiriraga twina kata. Tao ni atunete. Ni tugeitanga. Yes. Ithuĩ tũrĩ andũ mangĩ na maburoti kũrĩa Zimmerman. Yes. Nĩ inyuĩ mũkĩraiga Zimba. Ithuĩ tũkĩraiga tũkĩrogota kĩndũ gĩtagwo rent kũu. Yes. No rĩu ithuĩ twĩ horoi poroi. Yes. Ũkuona nĩ akoragwo akĩmenya. Kawa akimenya wega muno. Ndio batara uthindo kamwira ati wona akunengera ati aka ndugekanga ati. Ndukaima ati gwake. In fact agwiraga atiriri. Ti utindo kiranira. Yes. Tondu niyo ikaingi na kaingi akunengera kwa ikara wega ri. Ona he muthori igite akiuga atiriri. Maskini akipata. Ni anamuria bwata. Something uria bwata. Yes. Kwa sababu ya maringo. Yes. Wanyita. Maringo magatuma nginya na kukorera bwata. Toro andreda ginya kuona ando hedo ukira uhara Vincentian warira mwathani oete moko iguru ugikumaga thingo Ngai akaiga atiri na tondu mundu wakwa ni muhoina ndikwenda andu aria angimone tari oru koragwo ndiraguo nake kende munengere kende munenge ndimulengere. Yes. Haria Vincentian gweta moko iguru ugikumaga thingo gitanaga na iguru na ngasibu ukiriraga ukira mwathani. Yes. Ndio mwana wakwa ndia nangite mwathani riu agacoka akiuga ati mundu uria nagithi to mumu no riu nigetha ndakahinge aria angimone kai Ngai atarathima ri munengere. Yes. Niki akoretwo akihoya akoretwo akihoya o kanyumba kega na ngari Yes. Na icio cieri ukakwira Thika Road. Niguo guthiaga. Yes. Niguo guthiaga. Ndio andu mona atari itheru niguo kenyihia nginya na maruta maku na indo ciaku kuheana indo ciaku. Yes. Na no urakihoya ugeta Ngai na hinya munene muno makiria akira Ngai riu ni ikira ndenda ni promotion. Yes. Na promotion kuria wira-ini ale magai yako promote ugatuika munene wa kambuni tena. Yes. Kayo mamuraka. Yes. Kindu kia mbere ni kubuta aria thuire kubuta aria thuire etono madaraka we ni woraiga kira madaraka. Yes. Kira we hau Ngai akoragwo oi Mungu anakuanga anajua tondu ugaga atiri njaragia horo wa kiambiriria nyitite kirikiriro ko gutiri ndungikorwo wikiriga hari Ngai na koguo ri hindi arakunengera na hindi arakurathima na hindi aragwikira maundu na hindi ria arathia kwaramirie mihaka ni akoragwo amenyete hatima na akamenya there is a probability if he does not change. Yes. Kiu twa muhe will be the end of him. Nigikumunina. Yes. Ngai arauga you better change your ways. Tondu uria kirathimo nakio kiroka kirathimo kidimandaga nawe change. Change of attitude and character. Anita niguo it demands that. Ona hindi urathimitwo no gima mwega wa mwiri it demands change of attitude and character. Niguo tondu ngikorwo no gima mwega wa mwiri no tuike ati ngirathi ithatu cia changa no nginya uri nyuaga muthenya na hindi ndurite. The consequences are going to catch up with you. Of course. Yes. Koguo ri inini rikugwata nikuigua ndakwira atiriri. Yes. Ona no ire Ngai ithuĩ tutikaima guku no ni aramenya. Yes. Itogwo njeru thigara keraria ngenimo cione henania muno ucione ene ti akenya muno araiga kaima guku murathime
Kale andu igana tuonete barathimetwo. Yes. Mundu arariragira Jehova tura kanitha-ini. Makuragira hau kanitha-ini. Makuragira hau. Arathimwo ni uguo. Ona mutungatiri mwe ndaiguite akiuga atiriri. Ona kaba hindi ria bacio kiri na thina. Tondu wona thina ni ukaga kanitha-ini. Ni ukaga kanitha-ini. Ni ukaga kanitha-ini. Yes. Ngai akurathima ugeka atia? Ugathonga. Uka disappear. Yes. Yora mundu ngina akiandikite akiuga atiriri. No ugiture raini-ini. Nduerere angi. Nduerere angi. Ndindurika. Atueterere aria angi mara. Weherere aria angi marathimwo. Ndindurika. Ikimuria no ugiture raini-ini. Ndindurika. Uragicokia giku. Akenya no maigu. Nguona. So, rĩngĩ na rĩngĩ ona ũngĩtinda ũngiuga atĩ ithuĩ tikaima gwaku. God knows. Yes. You are just a liar. Nĩ arĩa merirwo nĩ Kristo atĩ mwanjĩtaga mwathani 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 na tũnua twanyu. No ngoro-inĩ hatirĩ handũ mwĩkĩte atĩa? Mwandambũrĩte. Mwandambũrĩte. Yes. It's like that. It's like that. O rĩngĩ na rĩngĩ nĩ maũndũ tuonete mũndũ akĩrĩra Ngai. Ne mundu ni mariragira Jehova twajikira ona ni Ngai ngeka ũũ ndakwira Ngai ateiga atia aiga ate wa mũrathima ri ni agacoka gucokia ngatho arathimwo ngiro musara wa mbere ni arathimwo Ngai ndio wana musara wa mbere uthia kuruta sakas mũraika waku nĩ ũcokagia kire ndio araika nĩ macokagia riboti yaku agicokia riboti akaiga ate ni araurĩrĩire harĩa kĩrĩa aurĩrĩire kuiva maiga kuruta sakas ũrĩ kwa ararĩ gucokeria ngatho no amwĩrire gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 ũnengera ũita. He knows. Yes. Ora Ngai arakiuga kĩganie nĩ njũĩ. I know. Nanyita. Nĩguo. I know. Ona ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ kuuga maũndũ maingĩ mũno Ngai eraga ciana cia Isiraeli mweka ũũ nĩ njũĩ arĩa megwĩka ũũ tondũ God knows. Weka ũũ ũyũ gwĩka ũũ. Nĩguo. God knows. Weka ũũ maya nĩmo maumĩrĩra. God knows. Koguo wega nĩ kwaga kuma gwake na kuma gwake ndukanangire Ngai ndakoragwo kanitha-inĩ mũthuri aca koguo ndukanecirie atĩ tondũ no uma kanitha-inĩ atĩ no uma kwa Ngai aca no God has to reside in your heart. Yes. The Spirit of God has to reside in your heart. Yes. No nginya ukorwo in communion with the Spirit of God. Nĩguo tondũ ũngĩkiuga Ngai ikaraga kanitha-inĩ tũkiuga mwarĩkie kĩgongo no mũtigaga kanitha-inĩ thiĩ mwĩraga reke tũgacemania Sunday we reke tũkonana rĩngĩ Sunday aca ti toguo. God is in your heart. Yes. Na koguo hingo ciothe no gũkorwo ũkĩonania mbica ya atĩ we wĩ kwa Ngai koguo reke tũtikaima gwaku hingo ciothe in your thinking. Yes. In your execution of things. In your morals, in your character no gukorwo ukionania mbica ya ati we uri oki uri kwa Ngai ndumite gwake. No riu ni kuri andu makorwo metikitie muno ati Ngai akoragwo oki kanitha-ini. Yes. Na no wega gwitikio guo oni gukiuga Sunday umutigaga o kuu kanitha-ini iyo okorwo yanyu mumaga 5 umwoyaga 1 ukamutiga 5 mwakirikania nake no kona ringi na ringi na guko andu makorwo meso indiscipline indiscipline. Yes. Tauna hinya muno mundu agikwera kiana kĩara gatagati kanitha-ini kanitha-ini nĩ hinya no ngikorwo mwikite atia gwike u kĩara gĩkĩ gatagati umekanaga ũũ bara no nginya wamuhĩngĩca kidogo ũguo akwĩraga we tiga wana agagwĩka akwĩra ciara ndũkuona tondũ there are people who believe Ngai ndarĩ na gũkũ ũguo kanitha-inĩ. Nĩ hinya mũno no ũngĩkinya mũndũ kanitha-inĩ ũmũkinye. Nĩ hinya mũno agwĩte nyamũ ĩno ĩkũgaga. Yes. Ĩna gũkũ bara au wĩtagwo irũmanĩrĩirio teka mũndũ ũndũ kanitha-inĩ ũnjĩkaga nĩ ũgwĩta ngoma ndangĩgwĩta ngoma moima na gũkũ o ũcio uma kanitha-inĩ wacha ĩtagwo ya Capitoleta o ũcio uma kanitha-inĩ ũcio ngoma ya Capitoleta rĩu ũcio nowe ũgũgwĩta. Yes. Because there are people who believe that God resides in church. Arĩkia kuma ũguo amũtigaga kũu na no kĩonaga andũ magĩka maũndũ funny. Yes. Kwaria ũrĩa mũndũ ekwenda kwaria gũnĩ kũrumana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ni mariu gũkĩrĩ na andũ angĩ rĩu oru mataratambũra nginya rĩu Ngai gũkorwo kanitha-inĩ mararĩa nginya ng'ondu ciake o kũu matekũmaka
tite kou leu matiramutambura kou tugondu maiyukirie kuhiukia mekuria tu ni joka ria kanoru na magacoka ringi makathogotha mathabu meguthogotha nginya mathabu matirarugwa na guku nja ni magire kumutambura riu nginya kanitha-ini thiini riu maigirite kou riu me kou yes hawamtamui hapana hawamununo hapana age turutera ni tigarire ndeke 13 tuiruke